Magavana a kaunti cia Narok na Naikuru ni macemanĩtie kwarĩrĩria hathara iria icũngĩrĩirio nĩ mbura nene barabara-inĩ nene ya Mai Mahiũ gũthiĩ Narok iria ĩgĩte na Ituĩka. It has really caused a lot of losses to the business community within the two counties and actually the country, because the people who are using these roads are not only from Nakuru or Narok. As a county, together with Narok County and Kenha, we are committed to ensuring that the road is passable at all times. Ona kuri uguo ahũthĩri a barabara ĩno iria ĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩ mereirwo atĩ no mathiĩ na mbere kũmĩhũthĩra hatarĩ na guoya. Thabarĩ itũ ya kũrora hathara iria yumanĩte na mbura ĩno ningĩ ĩgĩtwerekeria imwe kwa imwe nginya mwena wa Galsen kaunti-inĩ ya Tana River kũrĩa rũĩ rwa Tana runĩte. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Salanku maĩ marahĩra itũra igima na gũcũngĩrĩria aikari gũthama na no mũciĩ ũyũ tu ũmwe ũtigarĩte. Hamwe na gũthamio cikaro-inĩ ciao, aikari nĩ matigĩtwo magĩtara hathara nene. Sisi kama wakulima tumeathirika kwa sababu mimea yetu, mashamba yetu yameingia maji, mimea yetu tumeipoteza. Mambo yetu mengi yametuvunjikia kwa sababu ya hii maji. Aikari aya maraikara na haho magĩtigĩra maĩ maya kuongerereka ihinda o rĩothe na matiũĩ kũrĩa mekũrora. Ikayane yao kũrĩ thirikari nĩ maheo ũteithio nginya wa irio amu matirĩ na mĩthiĩre ya kũhanga ona gĩa kũrĩa. Kesho kutwa kwa sababu ya maji yakiongezeka, mkija mkakuta watakuwa wamehama kwa sababu ya kuokoa hawa wanawake wanao watoto. Tunataka msaada kubwa hapa ya tumehasarika wako njaa na tunataka hiyo mto kubwa asaidie aweke kwa bridge. Marauga maĩ maya maumĩte icigo-inĩ ingĩ makamakora amu gũtikoretwo gũkiura mbura nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.